Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbe Sana Yede mwaga no ndreigwa hoba kidogo koguo muzai agoikara muono uri ungi No yakwa ni real hoba Karibu sana na niye jetagwa Muthoni wa Kirumba. Good morning. Thank you, Homa. Thank you very much. Thank you, wa Kirumba. Atere kira gwire. Oh, na ngoni wa igwa tawe na Homa. We tonjo. Ni hoba. We tonjo. Na ne chonjo. Ade oni. Na ne wa githimwo. Na ne dathimwo. Jugire othimwo. Na ne dathimwo maundu mothe. No ni ukumenya ndakire gicagi githuthuirwo. Koguo anyway. Ni ngukigwa wega. Na iragura thuthuro twi mugunda na kure. Urakindwarire mugunda. Ndakwirite ira turathiaga mugunda. Urakindwarire mugunda. Guo ni no etagwo hoho. Ino ni wa biriganya. Ino etagwo mint. Ino ni yo mint. Ino etagwo rose rosemary. Ino etagwo sage. Ino etagwo cloma. Sio theri udauga gukuonia sio theri. Jana you treated me like bae. Reke kwira. Ndauga guthomithia. Nigetha haria ukagira kaburoti ri. Aria kagira indo. Ukahota kuhanda twe mutu hari uguo. Ugathi ugatu uguo. Kahanda. Watu ukahanda ugathecereria ukahanda. Waigua taru ta kahomba takara gucemba ri. Minti eho ni ndathia. Na kahuti kariko. Waigua ta mudi erora ri. Wathi ukahuti gatagwo sage. Gaga ucokia mundu kahorera. Icio ito niko thinge kuonagia. Na ndirathomire muno. Ni. Atho ico hiana ate ira. Tucokerie ngatho Jimmy Wara Migura niguo tutwara kuria the New Rain Gardens. Niguo tugathoma githomo kiu. Na ratari othe maraokire ari oretete. Riu twarekanio guo ri. Sure. Ginya thogo no. Thogo ipasi. No we no urumite guku. Nawe uranjera riu tucenjanie ira nie huruke. Tukinyaniri nawe Jamhuri ndio huruke. Tono na tutire tuo ya rutha. Na no macini ni irathi ugo kaigua ta urenda kuno. One. Riu murokire na mzima. Ithuĩ turokire na mzima. Aragutwarithirie atia? Arari guku. Mzima turaina keguye tukakire nake. Shwera yana gatia. Ni arokire mzima. Na arakigathiriria mzima wines. Gai washira anero. Utoroge tu na mutu turaririe. Mzima araiga atia? Shonera ri njega. Acha turaririe horo wa mzima wines. None aragutwarire wega. Acha ni na dikire wa wines na nduri. Na negeneria haha eika. Ndungimenya maundu make. Ndugakimake ni tukiurute. Arafu raumire bafu. Ni turute uria tuwaine. Auma agiuka ri. Araumire toro ihenya okite. Mathaa make ri. Guci akiuma arari mucerere. Arakira na gucio toro. Araumire toro guthukite na guku. Ona ndora marahetirie ni andu a matatu ire ramukuire. Tondu mangira mucokithirie. Muzima ri. Arokire na nguo cia toro. Arokire na nguo cia toro. Muzima na nguo ici ciake niki muranagia. Arokire ni ona ndiaragia ro nguo no ni kungithuka ni ngwiraga. Muzima auma akomete uguo ri. Akomete uguo arahurirwo thimu. Ni gatoje. Aramwira atiriri. Wa Kirumba ndari kuo i. Ndwike atiriri. Nduyoka kuria unyitirire. Na arahurira nginya gathuke nake oke anyitirire kwigangara. Muzima ndaneciria atiriri. Areciria guci ararotaga enja handu nja. Koguo no gukura arakurire. Aretagiriretwo. Arekera maratu metagwo kuroko. Marina. No mwaraharukirie marari hau nja. Na maguo matoro. Arokoru okite. Kogo ndarerihura. Acha ona. Wai tondu ni munene. Kaba okyo coke uragia atiriri munene ngerihure. No ni urakinukire wega. Ni ndathire wega. Wako kinya kuria ndatigetie hani nyitwo ni kafyu. Haiya. Ndaika iratigite ndaika ithano kuingira uguo. Kinya tondu riu ngikoima Nairobi guturikia nginya na kuria. Ndatigite ndaika nini munyitwo. No ni ukiraire wega. Ndikiraire wega. Na arahuka wega. Ndakenjia kuharuruka. Ni. Ndamenya haha tondu kamundu ka ngatheti ni karathiete riri. Ni twagatumite andu athugunu. Gathie kuria githii. Gakoe mariboti. Ni kuo kurana mashuja. Twatumite gathina kuga koe mariboti. Atumari ona tutirauga ndio ngumenya gatire kuo ngiciria. Gaka mundu gatire kuo. Ona mimi aguka. Na mbeca ngaitiga karahura gathimo kagwa mbeca cia fea tinjiganu. Iria gegucoka nacio.
nie gokira githore nyoni kihana ri ndauga ni kwimiga ihenya kuharoroka nyau nyau to ne gunaga kari o haria kienda karugamite ndamenya ni John Cena kare tikaihoru chua charukite ndaigua ku na guku thutha aya ku ndarigwo niki ndamenya ni ndikwihogora aya mathaa ma kwihogora ri ne gote balance na speed yenyihanyie ne ni ucio ta Kipchoge ndathu na guoko ndana tari plaster ndio heta gi Kipchoge haruka ma ndajia kugamba wai tondu ni aranjita o ni ajia kuga simama ndamenya ni mukora ndone kamutoine o ni mukora ndaigua no arakuhiriria haya na arakuhiriria na nithie ta guthie ndona miaka negiragia mundu atengere na kuhuma na kuhuma aguthire haha na kuguru wake tari gutega wagwa ndagaragara ngai ngai ni mwega atiuma mahiga ndagaragara ngithi koina miuthi uguo ri kamondo ka gatheti akirego kandega kumbe kamundu ni karokire waterere wathi atia na uthi kwera athikereria atia kumbe kamundu ni gakinyire utuku haya na gakira na gatheti ni karandikire riu ingithia tena ithio turagaheta tigiti nja guthie na nyamu kuina mema ithugu ndora kamundu niko kangutha na uthio na gacoka na thugunu gwika atia nduhurie nyamu page 1 wathi oe atia wathi oe atia thogono indeire paper thogono express jaire paper ni kuhuria ha immediately yandikitwo wega muno bangite rege anjie Kakamega yauma hau ni ngubanga ithie na kuria mwena wa Kitui tumirire Mambatha tumirire Mambatha tuitukirite uguo na iranja immediately rao kwira andu abagete atia bangite rege anjirie ego murengera dreads ciakwa nigetha rege werike wega anjirie kiria anjirie Kakamega niwe thiete bangite uguo ndakiwa ni agibange to ni waragibanga ni abange no wewe no horo ucio no wathi stroke 3 cup 81 ri andikitwo tumia kanwa kau haya eni mathakaro wa kumwira nyamuti yaku haya akiwa riu haha ri ematwarane nike matindikane marahotana hiyo kana ha thutha yandikitwo kwendeni kwenu ni siona muti hapa toka hapo nje haya behave abnormal haya MC abunge ya Homa Bay kuingatwo niki umwene aronakire ena riri agiathimurira hau nja ona ni temenyerere ona emenyerere munene wa guku ri mwanake ucio tawate MCA ugerie ndukahe tondu ukihewa he uguo ukuna munene harurukite kwenda kabisa MCA rake athiete kwihaithia hau uguo maraingatwo riu bunge nehinge bunge ya Homa Bay nehinge haya no ngeikukora haria kenda ri ona wacini gicu ndaigua anga ni kuhingo he mundu ona gego nehinge haya he mundu nake ura kororete na hinya riu wathi hau gatagati nethi haria gatagati yandikitwo wega muno nyite eno mwanake ukana guku mama nawe nyite eno mathina manyu ni mathira matiangire kunengera mwanake na mama huduma namba maria mbere gakandika huduma namba maria mende makanyitete uguo marera gwatea nyita haha mwanake ukana guku mama nyite eno mathina manyu ni mathira bare uthage irahuthirwo ku kandi ya huduma namba irahuthirwo ndikane nginya bengi uguo ugithamakaga ni uteithagia arata itu ona ni thamakaga niwe professor omothe niwe professor Mangurio wa guku omothe ni Mangurio wa guku professor Kihenjo mundu enaga problem atume mundu enaga problem atume tondu tutingeterera ati Pastor Jenny na Julius rucio aundu ungiteithia tondu wahota kuria na Pastor Julius kana Pastor Jenny wone macokorwo akihonoko muno kana
Niu ni ne ngare kana magakiriba ciori imwe kuri we ona kaingĩ ona arĩa mekaga atĩrĩ ũngiuma thimbure kire Pastor Jini ni ahuragira agakuria tũgwĩka atĩa mũthee nĩ kũhoya kĩrĩra rĩu ndĩrenda ũteithia andũ aya no ndeithia mũndũ ũmwe kana erĩ Ndico wa banana ena thĩna ndĩrainũkire ira thaa 3 cia ũtukũ ndĩrakora mũtumia wakwa nĩ arorire na indo ciothe cia nyũmba no no ndiro empty aratigĩtie aragĩtegire o ndiro nĩkĩ arakorwo nĩ abagire indo ciothe cia nyũmba aracoka aratiga ndiro na ndiro empty ona arakĩũria atĩrĩrĩ ona ndiro ĩyo na nĩ empty rĩ aragĩtigire yake nĩ mĩkuĩre ndiro ti ũrĩa ũngĩ wa gĩkombe Ogo taina gari nene. Ukiura. Eni. Ni abdu ni ihenya. Aya. Nimekuire. Ndico kebenya na wagukigira ona rori. Wagoi wa makoyo. Ugo na niguo kumuteithia. Ituwa twira nimekuire yes. Ndamenyire ira. Kuria ndahikire muthuri wakwa ni akoragwo na mutumia ungi. Nginya riu. Menake. Haya, gwika atia? Aramenyire ira. Ati kuria hikire ri. Muthuri ucio ni akoragwo na mutumia ungi. Haya, muthuri uyu ena mutumia ungi. Koguo riu ni eri. Aroria gwika atia? To namba yake ukumwitia andu mateithanagia kimeciri. Etia namba yake. Andu mateithanagia mukena kwana atia mwena. Mayora mukumanage muthe. Hihi na kou. Asa ndai na guku akiri na kuna. Giceha wa ikino. Giceha nake ni gieka. Mutumia wakwa agurite buroti igire no nie ndiramenyire ndeto ici ira ndona maratathi nyumba ngumwira atia congratulations